Mboto ya atongoria ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa ĩratongoragia mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari yugĩte matanya mao nĩ marakinyanĩire na maroria arũmĩrĩri ao makinyire o hau. Tunataka kutoa shukrani kwa Wakenya wote kutikia wito wetu jana na kujitokeza kwa wengi kote katika nchi yetu na kufanya maandamano ya kiamani bila tuliyoitisha. Mũgarũ na ũrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga aroigĩte mĩrũrũngano ĩrĩtabanagĩo mũthenya wa Njumatatũ, rĩu oigĩte ĩrĩtabanagĩo o maita merĩ harĩ kiumia. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mgomo na maandamano siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Vita yanaendelea. Aluta continua. Msukumo huu sio wa viongozi peke yao bali wa Kenya. We are entitled to march to any government premises. Government means our premises for which we fund with our taxes to present our petitions. Even State House is not exempted. Peacefully marching there, and any self-respecting elected regime would not fear citizens. Azimio irenda maundu mugwanja maria ni hamwe na thogora wa muturire guikuruka na kuhingurwo kwa mitambo ya ABC, makiuga matigwetikira President William Ruto athane na kiria marugano wathani wa githuri. Yale madai yetu yote bado yamo. Tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini, bei ya chakula mpaka irudi chini, bei ya mafuta na bei ya stima, kata karo ya shule mpaka irudi chini. Pili, tumesema tumekataa Bwana Ruto na wenzake kuunda tume ya uchaguzi peke yao bila kushauriana na washikadau wengine kama hamwe na uguo ni mashakaite gikuũ kia mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrakuĩrĩire mũrũrũngano-inĩ wa Kisumu, makiuga maobitha a borithi nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩrũku ona thengia wa mĩrũrũngano ĩyo gũkorwo ya thayũ. Many of the demonstrators got hurt and at least 2 innocent Kenyans were killed in cold blood by the police. We pass our sincere condolences to the families that lost loved ones to the police brutality. We will stand with those families in all ways, including pursuing justice on behalf of their loved ones. We have been very clear and very careful on the matter of responsibilities. This is why we stress peaceful demonstrations. The goons are owned and hired by the government through their party UDA. The moment you see people saying, because the other side has given a notice for demonstration, we have a counter demonstration. That's euphemism that we will meet you with goons. Andũ matanyiheire magana merĩ nĩ maraikirio ngono marĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, Azimio ĩkiuga nĩ thitangĩte arĩa maracukĩrwo kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ngwatanĩro ya Azimio ĩthiĩte na mbere na kwĩrwo makeni atĩ no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao nginyagia mendekithia mũgwanja marĩa marenda kuma kũrĩ thirikari mahingio, rĩu makĩranĩra ikĩreka rĩerũ rĩa mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa marĩtabanagia mũthenya wa Njumatatũ na mũthenya wa Wakana. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.